Ngai nĩ arekaga thĩna ũrume gwaku agĩũka kwĩgocithia. Ũtanakua ngoro amba ũthikĩrĩrie na ũrore harĩa Ngai ehithĩte. Ũtanakinya mũico ũmenye harĩa Ngai aikarĩte nĩgetha Ngai witũ eonanie na egocithi thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩho ngwĩraga andũ Ngai akĩreka Penina arie. Ngai aheaga nginya ngwĩre thũ ciaku itenderaga gũkĩra ng'ombe ĩrĩa mwĩtaga Freshia. Yani waringithanio na thũ ciaku Wio kahanaga karia ndongu. Nona to ngombe tutu turithagia na kumatha-ini gwitu. Ateka karia. Getago tukaria ndongu. Yani thũ ciaku igatendera ta Freshia. Not Freshia mundu. Yeah. Ta Fresian. Getago kia Fresian. No rugikone turaga ciugo. Thũ ciaku Ngai nĩ arekaga itendere. Nawe ukaumira nginya mena kindu gitagwo Ngai nĩ aheaga thũ ciaku kindu gitagwo supportive document. Ya kuonania ũrĩa wothe barauga nĩguo kũhana. Ya kuga rũciũ rwaku rũtiho no matiũĩ harĩa Ngai ehithĩte. Na nĩho ndĩuga andũ a itũũra nĩ matũnganire nĩ ũndũ wa Hana. Penina nĩ atũnganithanirie atumia othe akamera mũndũ ũyũ nĩ thata nĩ kũrĩ andũ makũĩ na ũrĩa makũiguaga nĩ kũrĩ andũ makũĩ na kũrĩa ũciarĩtwo. Nona kũrĩa ũngĩciarwo harĩa Magogo mũrekeraga ngũ ihana-inĩ kidenge mũkwanjũ gakovia na gogo cia braki umukuweire bagi Sunday ndio ukaona kaura ino kawe wika Adama gakoria niki mundu wa Ngai akauga mwana wa ithe witu ndimutigira akihoya no amenya nduna mutigira akihoya arauna kona maraigucu kau nĩ kwaraheheria mbembe na rĩu nĩ andũ a kanitha na ngoma etagĩrĩra o hĩndĩ ĩno ũkũrũgama hanĩ ngoma etagĩrĩra nĩgetha arute ũira waku. Ũngĩthikĩrĩria mohoro gũkũ kwa Muoroto ũigua mohoro na njĩra nguhĩ brother ũrĩa mũraigua akĩhunjia kũrĩa nĩ aratigirwo nĩ mũtumia wake mohoro ma hinahi mohoro na njĩra nguhĩ brother nĩ monekire makuanĩire bagi magĩthiĩ kanitha na andũ acio tũrenda makorwo mekĩonereria na andũ meruta nao o ũikarĩte ũguo kaigua mohoro ma hinahi brother ũrĩa ũrakuaga kabagi ka mũtumia mũtumia wake nĩ onekire akĩnyua njohi harĩa Naivasha nake brother giconoko gigagukora maithori magagukora kumeneka ngeragio nĩ maitũ witũ twitaga Teresia wa Irimo nĩ arehire gospel muno have kwandĩkĩte cactus in the desert ni imagine umete crusade ukauga I believe the goma ndangĩhota kufunja ihiko ndangĩhota wĩka ũndũ mũnene ũgĩkinya gwaku ngeti ũkerwo wĩrirwo umagara na magũrũ maku ũrĩa ũthiĩte atwĩkire single mother kuma hau umete crusade wauma crusade na uga you cannot believe na ciama ciekeka na wera andũ atirĩrĩ atĩ ndwĩtĩkĩtie kĩhiko kĩa andũ athingu no kĩgwe no mũkorio mũhoyaga ngoma ũgĩkinya gwaku nĩ wacimeni ũrakwĩra mũthe ugire ndũgakinya gũkũ na ndũkanakinya nderwo ndikareke ũkinye aumire magũrũ kuma kare nĩ nginya community thio thome story yake na kuma hau agĩtuĩka single mother no tũmbe Ngai ndakirĩte Ngai ona wona akirĩte nĩ Ngai ũrutagia nditi aririe hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire ndigũciehe mũndũ na kanitha England na gũkũ Kenya Matthew nĩ mũrathime na ndigũciehe kũndũ president athiaga kanitha kana first lady athiaga kanitha tocio wekĩrĩtwo ironda ũcio muga gĩthiko gĩake nĩ gĩathirire ũcio muga ndarĩ rũcio nĩ aremirwo nĩ family ũcio nĩwe twĩtaga maitũ wa kĩroho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ Ngai nĩ arekaga wĩkĩrwo gĩconoko-inĩ Ngai nĩ arekaga andũ marie ũrĩa makwaria Ngai nĩ arekaga andũ marĩkie nawe Ngai nĩ arekaga andũ othe marute mohoro na njĩra ndaya nake Ngai witũ agoka na kĩndũ gĩtagwo breaking news and the Lord nĩ njokire gĩthũngũ-inĩ nake Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai ũkaga na mohoro ma hinahi no mũthĩ ndoka kwĩra andũ a Ngai harĩa hothe ũrĩ mohoro ma hinahi Ngai nĩ araruta ũtukũ wa ũmũthĩ gũtiramakania arĩa marĩkĩti nawe gũtiramakania arĩa magwĩkĩrĩte gũtiramakania ũrĩa makũĩ gũtiramakania arĩa magũtigĩte gũtiramakania cira wa kũrĩa maratuire maya mohoro ma hinahi o hĩndĩ ĩno maiga ndubia thĩ nĩ gũkwarĩrĩra ũyũ Ngai mohoro ma hinahi Hana ũrĩa ũrathekereirwo ira na aroneka agĩthiĩ Shilo mũtumia ũrĩa thata ũngĩrora chapter 1 ya 1 Samuel
nĩ kĩrĩro na kĩgirĩko na ruo na gĩconoko kĩa hana. Mũndũ ũrathikanithwo mũthenya, mũtumia wa mũthĩnjĩri, mũndũ ũratwarana na Ngai hĩndĩ ciothe, mũndũ ũtaretukania, na chapter 1 yothe nĩ kĩrĩro, gĩconoko, maithori, ruo rwa mũndũ gwĩtwo Hana. Nake Penina ena supportive document. Ngai nĩ anengeraga thũ kĩrama kĩmwe. Nake ngwĩre mũndũ wa Ngai, ndũkanamake tondũ thũ yaku nĩ arathimwo. Kĩu nĩ gĩa kũmĩhenereria. O hĩndĩ ĩno ũraina mũmbũro rĩ, mohoro na njĩra nguhĩ, mohoro ma hi na hi. O hĩndĩ ĩno maraina atĩ nĩ wagwa, o hĩndĩ ĩno maruta wũira ndũkarũgama rĩngĩ, o hĩndĩ ĩno mauga ũhonokio nĩ ũyũ, aya maratigana, ũyũ Ngai umĩra. Mohoro ma hi na hi. Reke maikare, mũndũ gwĩtwo Penina arĩ na bairo ciothe cia Hana. Ũrĩa Hana atangĩgĩa ciana, ũrĩa arutĩte nda nyingĩ, ũrĩa nginya nĩ mũĩko ũrĩa arutagĩra. Reke ngwĩre, thũ ciaku igũkũĩ gũkĩra ũrĩa ũĩ. Thũ ciaku ikoĩtwo ũrĩa kĩrĩa rwagĩ rũkũĩ. Rwagĩ wĩkunĩkaga na rwethagwo harĩa kara gakumĩra, rũkanyuĩra thakame hau. Koguo thũ ciaku nĩ ikũĩ gũkĩra ũrĩa wĩ ũĩ. Ndiũ kana ũrĩ waigua ndeto ciaku ikĩario, ũkũria kana kwĩna ndagĩtarĩ ũngĩ, kana no niĩ, kana gwĩ kamũndũ kangĩ karutagwo bairo. Ona imwe nĩ ikoragwo ci thaka mũno, ona mũndũ nĩ endaga kũigua. Ũkaigua ũigĩtwo nĩ mame ĩngĩ ĩkoragwo harĩa Sujamol, na manginya hatirĩ mame akoragwo hau, na kũratuĩka nĩ wonanikanire nayo. Na Ngai akamahe supportive document. Kĩrĩa supportive document yũkaga rĩ, o hĩndĩ ĩyo makwarĩra he kĩmama gĩkũigĩte rĩ, ũgatũngana na mũtumia wa itũra rĩanyu, na agakũgeithia na agakũhagi, makauga bas ũyũ no njugaga. Na Ngai agwakĩrĩte ki, macikario, igatenderio, ũkarĩrĩrwo, ũkarutanio, na mana Ngai akĩrĩte oki. Akareka maria mohoro na njĩra nguhĩ, akareka maria mohoro na njĩra ndaya. Mũthomi witũ etagwo atĩa ũyũ tũthomagĩra hĩndĩ ciothe Wednesday ndakinya haha? Mũkuhĩ wa Maina. Mũkuhĩ wa Maina. O hĩndĩ ĩno auga mohoro na njĩra nguhĩ, igakinya thaa mũgwanja, mohoro na njĩra ndaya. Ikarekererio ũrĩa andũ makũĩ, ũrĩa ũtarĩ rũciũ rwaku, ũrĩa ũteciragia, ũrĩa ũtangĩakĩra maitũguo, wĩra waku no ahiki Nairobi, na nginya wa gũkũgũrĩra maĩ ndũrĩ. Nĩ waririe ma mũno. Magũciragĩrĩra, makarĩrĩria, na matirona ciana ciao, mationaga wonje wao, mationaga. Penina ndonaga gũcambia Hana, Penina ndonaga kwarĩrĩra Hana, na kĩrĩa akoragwo nakĩo, akĩrehe mohoro na njĩra nguhĩ, akĩrehe mohoro na njĩra ndaya. Chapter 1 yothe akĩrehe mohoro na njĩra ndaya, na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkaga andũ maragũtihia ngoro yaku, arĩa wonaga tarĩ arata, arĩa wonaga ta magwĩciragia, arĩa wonaga tarĩ ongererera. Mũndũ wĩtagwo Hana akĩriganwo nĩ ũhoro wa Ngai, akĩrora mũndũ gwĩtwo mũthuri wake. Ararora mũthuri wake wetagwo Elikana. Elikana ndoĩ kĩrĩa Hana arabatara, akĩrĩa kĩngenagia, arata matiũĩ kĩrĩa ũrabatara. Na ngwĩre ndũganetĩkania na arata, nĩ wendaga ngari, mũrata agakũrehera avocado, akĩmenya ndĩ kũrara nĩ ĩrĩa ya kaharati. Ya kaharati. Ya kaharati tũhakagĩrwo kĩrĩa, tũhakagĩrwo mũhu. Na rangi. Na rangi. Ũkainũka na avocado ũkiuga atĩ ndokagaĩra andũ itũra, ũgacamba itũra igĩ maburoti. Atĩ nĩ ya hash. Ndagũrire kamũcuko nĩgetha ndici andũ a buroti. Ndaragwo mũhunjia ũrĩa aratũheire njĩkaga magũtũ. Andũ a kaharati Ngai amũrathime. Na no ndakwĩra, Ngai mũndũ gwĩtwo Hana endaga mwana, no mũndũ wĩtagwo Elikana amwĩraga I'm more than a 10, ndĩ bata gũkĩra ihe 10. No Hana akarĩra akamwĩra ndũĩ kĩrĩa ndĩretha, ndũĩ kĩrĩa ndĩrabatara. Nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ, arata matiũĩ kĩrĩa ũrabatara. Tigana na arata, ta tigana na Rafaeli piũ. Ndũĩ Rafaeli arauga ũrenda mũtumia, no we ndũrenda mũtumia, ũrenda kĩrathimo. No uge mũtumia atuĩke maithori, no ugie mũthuri atuĩke kĩronda, ũigaga mahoya mothe ũcenjagie,
uga na rikoro Ngai waheire thimbo ya mundu kana ukihenya meni ninge kamagira ciana ukira kuhe kiha hanja yes ngikomete hao riri na Ngai nginyaga gwita ritagwo ihwendu gikoro kia irigu yes Ngai kaba ngiaheire gikoro kia irigu we na ni ndera mundu wa Ngai hana ruo ruingihite ngoro maithori maingihite muno muthuri wake akimumirira akimwira we fata ndi fata gukira ihe 10 yes akimwira we ndoi kiria ndire afatara mundu wa Ngai ndoi kiria ndire afatara yes tiga kungigwira tha tiga kundora na maitho matha tondu wa ndora na maitho matha na wanjigwira tha ukunengera counterfeit blessings yes na nie ndirabatara muthamaki na nie ndirabatara Samueli na nie ndirabatara munabii uri ugutura abeheire riri na wekirio na nengera gitiri na nja thiini wa muturire wakwa yes no ubatare Ngai akuhe computer Rafaeli akurehera kabambe na tondu wa thina waku wona tari kirathimo mashaka bakanda bayanda utuko mothe ne twarega counterfeit blessings ne twarega rataria mokaga na sympathy thiini wa miturire yitu ithwe ne toi ona Ngai witu akirete ne toi ne kuri hindi roka na Ngai witu no akwaria motigato thekerere Biblia arauga thiini wa Mika mugwanja kurutia mweri wa 8 tho citu ituri na gitumio na kimwe gia gututhekerera tondu riria ngwite njo no ndiriruga mariki riria ndendumaini Ngai no aretweka utheri wakwa maitho mao no mariona Ngai witu akenyambararia no mothe muranyona thina no mothe muranyona na ruo no mothe muranyona ndiriria mukimenya Ngai uria ndungataga mungetha na kio nigetha mumumenye hallelujah no tukumenya umuthi chapter 1 ni rathira Ngai akirutia nditi hindi o Ngai akirete ikoragwo chapter 1 ya muturire wa mundu Ngai ni akiraga na akahethu kahinda ciarie mamu wanyu akarumithanio nawe baba wanyu akarumithanio nawe riu na muhunjia uyu na muria turaga huraga mbogoro Nairobi wageria kurora maguru nginya ukoria kana uthio geko alignment ni uria ciaririo mucii warora maguru matire mbogoro nginya ukamaoyaga ukamanyitithanagio wamanyitithanio ni uria uhinjite ukona kabuko no kaingire gatagati ka muthirimo ngoma gakohe kindu gitao supportive document makauga ni warwarire mukingo na ngoma kuhunjagiria akuhunjagia korogwo na gagwo anoiti ngoma kuhunjagiria na gakwa anoiti mauga wena mukingo ndu wa gwiciria uhenjaga na thiko ici ukaruta ihende ringi ha unginyita wekete bas ine ni guthie riu makauga utigetie thiko makambi gutaria matuko Ngai o hindi ori ukathie ugakoma handu githomo-ini ukareo ni rwagi ukaruta thundo cingiohereria unyameni magakona supportive document no uria hinjite na thundo iria aruta ni guthia rathi indirakwirite no ndirakwirite o hindi ori ukaingira mweri wa gathathano na mworia nyoni ukambia gukorora ni athie ngoma areaga supportive document ciumanite thutha wero wina mukingo uhenjaga na thiko ici ithatu ni undu wa gwiciri kana uguo nginya ugeitaga utuko ukoria atiri kana niguo ugambi gucokia ni agucokagia kamukwa na thutha no mya kuri andu matandirikana cassette iria twekeraga bairo na cassette twahinyaga ha cietagwo reverse wacokia thutha ukaririkana atiriri na he mundu twahoyaga nake akinu maguoko ha madinako warikia kuga uguo na watuirio kona ni mane athire no kwanja watuirio karikari athire ukakorwo na witikio ma ndinako o hindio ukagera kwa Rafaeli akora he gatheri ndatigeti ka minji tumbe ne kagandu ndegathuka ukarora symptoms ciothe cia kibureriro ikaingirana nginya kanitha ukora tondu ngomokaga na supportive document ino niyo chapter 1 ya First Samuel hana ngoma kurehagira supportive document uginyoka kira ndu ugeciria na niguo uguo kwiragwo niguo nikero na ndu nginya makiuga ni marogirwo na guti mundu marogete ni unginjia we murogi ni ngwiraga wi muroge no ni ndona uria ukurogete to ya thimu yaku taingira mwena wa mbica tekira selfie wone murogi wa kagogo no
ugakira ukarora rita rĩa mbere ugahinga mbere ukahingũra rĩngĩ ngakwĩra tiga kũhingũra hingũra rĩa mũico no urore ta wĩhũre selfie ũcio nĩwe mũrogi wa mũtũrĩre waku. Koguo andũ aingĩ maugaga nĩ matigĩirwo kĩrumi hatirĩ. Biblia yuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 44 kũrutia mweri wa 25 nĩ niĩ Ngai ndũmaga arogi magũrũke na waganga matwe irimũ na warĩa angĩ ngacokia ũgĩ wao na thutha ngahingia kiugo kĩa ndungata yakwa. Ndungata ti mũtungatĩri. Thoma kũguũrĩrio wega. Matu-inĩ gũtirĩ pastor, matu-inĩ gũtirĩ bishop, gũtirĩ cardinal, gũtirĩ father, gũtirĩ ark, gũtirĩ orthodox, gũtirĩ backfire, gũtirĩ helicopter, na gũtirĩ kingdom seekers. Matu-inĩ tũkerwo welcome home my faithful servant. Ndungata ndĩra ĩkũrĩa matu-inĩ. Koguo andũ othe nĩ ndungata cia Jehova. Na nĩ ndakwĩra ngoma ayekagia ndiĩ kana ũrĩ wakira handũ o hĩndĩ ĩno watua gwakĩra mamu wanyu kerwo nĩ twecire twambe tũkũrũgamia kawĩra twenda kwandandũra kambuni ĩyo makauga mũndũ ũrĩa marendaga kũruta muoyo nĩ mararemirwo rĩu nĩ maremwo nĩ gwaka. Ndũrĩ warĩrĩrwo gĩcagi wĩ wa devil worshiper wainũka tata guo kũmũhe cukari akarwara nginya ndarauma nja mũhĩrĩga ũgetana na hĩndĩ ĩyo ngari ĩrarĩ ya gũkombora ũrendaga gũthiĩ ũtica andũ gĩcagi nginya ndwarĩ na mbeca cia maguta ĩrahora irio harĩa Naivasha tondũ nĩ ya gũkombora ĩrekĩrwo katauti ĩrahinywo wakinya na stress ũgĩthiĩ ũkĩaga kũririkana nĩ na kũkĩki no nĩ katauti ũriganĩirwo ĩkĩhorera nja wanengera tata wanyu cukari akĩrwara kuma hĩndĩ ĩyo rĩtwa rĩkĩrwo no tũraugaga no wa ũthamaki ũyũ na nĩ ndoka kwĩra andũ a Ngai ndika wĩna kiugo ngĩtũthomera kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mika 7 kũrutia mweri wa 8 na hau nĩho ndĩrenda andũ a Ngai Ngai atũteithie he mũini wa rwĩmbo ugaga atĩrĩrĩ ona korwo ndiũĩ rwĩmbo rũu wega mũno rĩu atĩrĩrĩ thũ ciakwa ngwenda gũkĩmwĩna mũtigathekelele no ndiũkĩra nyumugaga ndĩrathirire mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no mwonaga thũ ciakwa ngwenda gũkĩmwĩna mũtikagenelele tondũ nyumugaga ndĩrathirire mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no mwonaga. Ngai nĩarekaga thũ itheke ta tũthomere Mika 7 kũrutia mweri wa 8 nĩyo ndĩretha haha nĩgetha andũ a Ngai ngwĩre wĩkĩre hinya. Wererwo kũrĩte nginya ũkaruta rwara na gũtirĩ mũthuri wĩ ũmbagĩra no ona rĩu ũguo rauga rĩu nĩ hang'ire nĩ yawe ĩrahingũka. Ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai ndũkanemene tondũ mĩaka nĩ thire ndũkane 14 mũhari wa 8 tiga kuongerera ingĩ ha nĩho ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai ndũkamake thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera. Kwanja nĩ nyingĩ thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũkenerera. Ithuĩ nĩ tũgwĩte tũtirarega mũndũ wa Ngai ũguo moĩ nĩguo kũgwa nĩ tũĩ nĩ twagũire ciana nĩ twagĩire ona ũguo mũrauga tũrĩ aritũ rĩ ti ithuĩ ndagĩtarĩ twĩthime kana twĩ na nda. Okay, sorry bonus pesa tondũ warĩkia gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũirĩtu atigwo nĩ mũndũrũme acoke agetwo na twĩrĩ tũtatũ acoke ambie kũnora mama mwĩraga narĩo na ndũkanjũri-inĩ itũ amaragia na makahehanĩrĩra makauga narĩo na tondũ nĩ ota koro ya ngoma akambia kwĩmena akambia kwĩnyarara akambia kwĩnyũrũria. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thũ citũ mũtirĩ na gĩtũmi ona kĩrĩkũ gĩa gũtũkenerera kũgwa nĩ tũgwĩte tũtirarega ũguo mwerirwo nĩ tũĩ nĩ twagũire ũguo mwerirwo tũtirĩ rũciũ nĩ tũĩ ũguo nĩ mwerirwo nĩ twatahirwo nĩ ma haya nĩ tũigĩtwo tũtirarega nĩ tũigĩtwo no nĩatuo tũigĩte mbona hapoke sifa sana ithuĩ tũigĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũigĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũtonaga nduma kana kĩrĩma ithuĩ tũigĩtwo nĩ Ngai niĩ ũngĩnjĩra nĩ njiguĩtwo ngwĩraga nĩ ndetĩkĩra no nĩ njũĩ ũrĩa ũnjigĩte nĩ Jehova mũnene wa ita tondũ kwa tiwe ũnjigĩte ingĩakuire tene tũthomera kiugo kĩu atĩ thũ citũ itirĩ na
Tho citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera. Ithuĩ nĩ tũgwĩte no nĩ tũgũkĩra rĩngĩ. Nyita ciugo icio. Tho citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera. Number 2. Ithuĩ nĩ tũgwĩte. Tũtirarega. Hapana. Tũtirarega twarĩ na family igĩthira. Rĩu twĩyũrage tondũ nĩ mathire. Tũtingĩtĩkĩra. Tondũ nĩ ndaregwo nĩ mũirĩtu ndinde gũkũngĩrĩra. Nĩguo mũrenda. Hapana. Kendia kwaria ũguo tondũ kwa ndagĩtarĩ yakwa. No nguga atĩrĩrĩ, tũtirarega kũgwa nĩ tũgwĩte. Tũtirarega nĩ twatigirwo. Tũtirarega nĩ muoĩ tũrĩ ahonoku. No nĩ twagĩire ciana. Tũrage. Tũtingĩtĩkĩra. Mwana mũru no wa nyoka. We ũrauga ũguo koro Ngai no areke bairo o harĩa wanathiĩ ũgĩe twana. Ũngĩrĩ na 75. Gĩtagwo kĩruka. Kĩruka kĩa anaki. Gũkorwo na kĩruka gĩaku. Ngwĩraga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Ndũkanathekere mũtumia tondũ ena kana kamwe. Na arũme haha nĩ ngũmwĩra no ti amarajigua mĩtambo-inĩ. Nĩ arĩa twĩ nao haha thĩinĩ. Mũndũ wa Ngai tũngĩgarũranio mũtũrĩre ũmũthĩ ũyũ harĩa wanaingĩra na Ngai areke wetagwo kũgwatia kana wĩkaga atĩa ndiũĩ. One. Ona Jesu akiuga ndiarĩ na arutwo ta acio. Ona Sulaimani arehwo rĩ. Sulaimani arauga hapana. Ona tondũ ndarĩ bunjĩte ngiri tũtũ twana Rafaeli nĩ agĩa tũingĩ mũno. Ndakwĩra nĩ arũme metuaga ũrĩa marĩega. No mũtũrĩre ũngĩgarũrũkanio ũguo ma no wende mwarĩ wa ithe witũ ũcio wĩna ciana 10. Tũtirarega ciana nĩ twagĩire. Tũtirarega nĩ twageretie ũguo ũrauga kĩhiko nĩ kĩaremire. Mũtũrĩre nĩ wacokire na thutha. No nĩ twĩ chapter 1 tondũ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai ũrutagia nditi. Ona wona akirĩte nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa kwaria naria tondũ tuothe nĩ tũgũkira. Chapter 2 kauga nake Ngai akĩaria nginya mũndũ gwĩtwo Hana thauti yake ĩgĩthira. Hĩndĩ ĩyo Ngai akĩaria ndũkoragwo na ciugo ũngĩaria. Ngai atua kwaria nĩ arekaga marie mohoro na njĩra nguhĩ, mohoro na njĩra ndaya. Chapter 2 irauga na habari za hivi punde. Mohoro ma hi na hi nĩ ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Mohoro ma hi na hi nĩ ũmũthĩ. Mashaka ya ndaba. Andũ matigire mũtumia thata. Rũcinĩ mohoro ma hi na hi. Mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa tũrathekagĩrĩra rĩu tiga maũndũ mangĩ ona malaria nĩ ararwarire na typhoid. No mataratuĩra mwana no matiũĩ nĩ Ngai ũkũririkanĩte. Matiũĩ nĩ Ngai warĩtie. Ngai arĩkia kwaria acenjagia rwĩmbo ruothe. Ngai arĩkia kwaria eheragia bairo ciothe iria cina andũ. No mũthĩ kũrĩ andũ Ngai akwaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Gũtira makania akirĩte mwaka mũgima. Gũtira makania akirĩte mĩaka 10. Gũtira makania akirĩte mĩaka 30. Gũtira makania ndĩna mĩaka 70. Ngai arĩkia kwaria mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe maitho-inĩ ma Ngai. Ngai nĩ akiraga mĩaka 30 no aria akĩrĩte mĩaka 30. Ngai nĩ akiraga mĩaka 40 no aria akĩrĩte mĩaka 40. Na nĩ ndoka kwĩra mũndũ wa Ngai ndiga gũthikĩrĩria thũ ciaku cina mohoro na njĩra nguhĩ. Thũ ciaku cina mohoro na njĩra ndaya. No Ngai witũ nĩ aroka na mohoro ma hi na hi. No mũthĩ ũtukũ thĩinĩ wa Muoroto FM kwĩna mohoro ma hi na hi. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũrata wa Ngai mũrata wa Mwathani ũtanakua ngoro nĩ kũrĩ na mohoro ma hi na hi. Na thũ ciaku no ikuga nĩ tuonete Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Biblia yuga Hana aringĩirwo kĩama kĩmwe na rũgano rwa Penina rũgĩthira. Ũrĩa wauga nĩ mũrathime gũtirĩ handũ hangĩ Hana agwetagwo. Ataro kĩrathimo kĩmwe ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai witũ ario ũtukũ wa ũmũthĩ na kĩama kĩmwe akirie Penina forever and ever. Amen. Kĩama kĩrĩa Ngai agwĩka ũmũthĩ. Na ndĩna mananĩria iguithĩka ngoro-inĩ yakwa ya kwamba kũrĩa andũ Ngai akũringĩra kĩama akirie Penina na Penina marigĩkanĩre. Gũtirĩ handũ hangĩ Penina igwĩkenie mũtũrĩre-inĩ ona Bible. Gũtirĩ handũ hangĩ herĩtwo. Kuma Genesis to Revelation rũgano rwa Penina agĩthekerera Hana Ngai akĩaria Penina agĩkiria. Ona ti Ngai wamwĩrire akire. No kĩama kĩmwe ũranindĩka ũringĩrwo nĩ Ngai. Thũ ciothe ikire. We arauga atĩ Ngai nĩ ariganĩirwo nĩwe. Inyuĩ muga Ngai igũrũ nĩ gũkirĩire ũtanaringĩka ũtanakinya mũthia.
Ngai nĩ aroka kwaria. Naria akahana tokĩte mĩaka 10. Yes. Penina hatirĩ handũ hangĩ agwetagwo. Ariganagĩra ta ũrĩa wĩkaga na harĩa. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia hengero agera na hau. Yes. Okĩraga athiĩte na mbere agethamba moko. Ũguo nĩguo Penina. Yes. Ariganagĩra. Mũndũ wa Ngai. Ũguo ũriganagĩrwo nĩ kĩoro gĩaku. Ũguo ũriganagĩrwo nĩ kĩoro gĩaku. Ona ndwĩhogoraga ũcũthĩrĩrie. Yes. Ũguo nĩguo Penina arigĩkanaga kĩoro. Amen. No ũririkane ũrĩa thũ ciana gwĩka. No kĩoro we neteithia. Ona ndũririkanaga nĩrĩ. Ona rĩrĩa waharagwo ndũririkanaga nĩrĩ. Ũguo nĩguo Penina ũriganagĩrwo nĩwe na ruo na gĩcambio na maithori. Ngai witũ arĩkia kwaria ta ũrĩa akwaria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Muoroto FM. Amen. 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 Hallelujah. We Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mika 7:8. Thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gũtũthekerera. Ithuĩ nĩ tũgwĩte no nĩ tũgũkĩra rĩngĩ. Twĩ nduma-inĩ no Mwathani nĩ agũtũhe ũtheri. Amen.